wĩho na wĩna thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ndatinda mũno menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ndeithĩtio na gĩkeno kĩa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi mwega na nĩ mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, na ngakena mũno nĩ tondũ wa kũraha kĩama gũkorwo atũgũmithanĩtie hamwe nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Mahinda maya nĩmo Ngai atwĩhokeire tũkorwo twĩ mahoya-inĩ hamwe nawe, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai agatwĩhokera ũtungata ũyũ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre ho. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei twĩnyihĩrie Ngai ũyũ nĩ tondũ we ndarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke, na ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha. Nĩ watinda na thayũ we kũrĩa watinda? Angĩkorwo nĩ watinda na thayũ rĩ, kamũira ũnjĩra nĩ ndatinda na thayũ rĩ, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, mbere ya maũndũ mothe rekei tũhoye nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmũthĩ nĩ njũkanire na andũ maigana ũna, na Ngai akĩndeithia mũno na twaria mũno, na ndagĩkenera mũno ũndũ ũcio nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Kei tũhoye. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Witũ mũthamaki wa thamaki nĩ rĩtwa itheru na nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria na kũnyamũra na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũkorwo tũnyitanĩire ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũkorwo ũgĩtwarĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tũkorwo tũgĩthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na igũrũ rĩa mothe tũkorwo tũgĩkuanĩra mĩrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ gũtwĩhokera mathaa maya gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na tũgĩgwĩta Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwamũra, nĩ thengio nĩ gũtũtheria, nĩ thengio nĩ gũtũthura. Tũhe roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũmenye mũno na tũgũtaũkwo mũno, na ithuĩ tũikare tũcaũkĩte ngoro Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩgetha ũtungata ũyũ ũtũhũthĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Ndaria hinya waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ mũthamaki wa thamaki. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao o kũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ mũthĩnjĩri mwega. Ndaria ũtungata waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ mawĩra-inĩ mũthamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩ marĩ mĩciĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona na kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. We ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, iguĩrĩra andũ aya tha, aya marĩ na ruo rwa mĩĩrĩ, aya marĩ na ruo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ matangĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ kũrĩ matangĩkĩte mĩeri mĩingĩ,
na tondu Ngai kigongona kia matu-ini uraria na mugambo munene no kuiga ni ihinda ria kuohorana. Jehova ohora aya mari na ruo, aria twaritie nao mari mathibitari-ini mahonie ni tondu ni uri tha, aria tutaritie nao na ni Ngai kigongona kia mana twi hamwe nao mahonie ni tondu ni uri hinya. Ohora aria mohetwo ni Saitani miaka mingi ona mieri mingi. Ohora aria mohetwo na cioho cia mirimu ya asima. Ohora aria mohetwo na cioho cia mirimu ya kansa. Ohora aria mohetwo na cioho cia mirimu ya diabetes. Ohora aria mohetwo na mirimu ya arthritis. Ona aria mohetwo ni COVID-19 ona HIV. Hinya wa kuhonania umaga guoko-ini gwaku. Niguo ndarekereria ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani, ngitikia andu aya nimekuhona na nimekuohorwo. Ni thengio ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni uhonoketie andu aingi makoretwo monete mitino ya mithemba itiganite. Umahonoketie tu ni tondu wa kumenda. Ni ngugutia na ngagukumia ni tondu wa family yonete mutino Mwathani. Ngai kigongona kia manoka mahonokia mari othe. Ritwa riaku rirotugira ni tondu we witagwo Ngai. Ni ndakwinyihiria muno ni tondu wonene waku. Ngai kigongona kia matu-ini makiandika message makinjira ndimaririkane ni maroimagara mathitura ria Marsabit. Mundu onaga tari undu wa kawaida, no ni ngugutia ni tondu ni mahonoketie no kamakinyia na thayu. Ngagutia ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni urarekire mona mutino no ndunareka mahutio. Ni thengio Ngai wa iguru, Ngai muthamaki wa thamaki. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu aria moneire mitino nyumba-ini ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu ni mahonoketie. Ni thengio ni tondu ni urutani urekira kanitha waku hinya mahinda maya mogwati na ma mutino. Twi moko-ini maku Ngai tugikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ni twakwambararia muno Jesu muthamaki wa thamaki. Ni twagutugiria muno we Ngai witu, we uyuirwo ni tha no tugi. Ni ndakunenehia hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni mwari wa ithe witu uturite arwarite spinal cord miaka mingi. Ni ndirakena na ngagutia na ngagukumia ni tondu wa muthuri urorete gwikwo operation thiini wa spinal cord yake, na tondu ni tuhoete na ni njitikitie wi Ngai. Ni ndirakanja mirimu ino thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni njetereire kuigua Mwathani uira nigetha kigongona kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kirugame na wira waku ugacire. Ni njetereire kuona na maitho makwa wikite maundu manene. Ni njetereire kuigua Ngai kigongona kia matu-ini maundu maria ureka. Ni njetereire kuigua ugiteithia andu aria mari aku muthamaki, aria marakuhoya na manaroho. Twi moko-ini maku muthinjiri wa thinjiri, tugitungata ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani, twi moko-ini maku. Ndiretikia hinya wa gutorania ni waku ni tondu niwe utoranagiria andu aria makwendete na aria makurongoragia muthenya na utuku. Ni thengio Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni gwitikiria tukorwo twi kigongona-ini giki turi athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Mugatwihokera utungata uyu Mwathani, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Ni thengio we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we nducenjagia na ndugarurukaga. Ni ngugutia muno ni tondu wa micii iria tuikaraga. Ndagutia muno ni tondu wa micii ino Mwathani. Ririkana ni kuri manegenete na ni kuri maritie ni tondu wa athuri yao na angi atumia yao makoiga ni mainamiriire uhoi wa mihianano. Ngai kigongona kia matu-ini torio turaga muoyo haria hari umwe witu na hari umwe witu tuthikagiriria. Ndaria mwaki wa Roho Mutheru na ndaria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngiregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma na ngiregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Hinya wothe wa nduma uria umite kusimu ndaucokia kusimu. Magongona mothe mahanditwo na marugamitio ni tondu wa andu aku Ngai, ni ndeganite namo ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria wikite. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa hotani uria wonanitie. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa icunji turutite wa magongona turutite na turathie na mbere na kuruta. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa fast fruit.
Nidagucokeria ngatho ni tondu wa 10%. Nidagucokeria ngatho ni tondu wa love offering. Ona thanksgiving na sacrifices cia mithemba yothe. Ngai kigongona kia matu-ini nidagutia na nidagukumia. Ni thengio Ngai kigongona gio thingu no theru. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. We utacenjagia no tagarurukaga. We uikarire gite gio thingu no thingu no theru. We uikarire gite gio thamaki. Nidakwambararia muno munene wa nene. Ndagucokeria ngatho muthenya wa mothe ndagika-ini no na ithaa riri. Ngikwira ni thengio ni tondu wa mbeu yothe handitwo. Ihinda nirikumenya nirigukinya mbeu ici imere muthamaki wa thamaki na ndungata ici ciaku ciionere na maitho na hinya wa gutorania wonekane iguru riao. Hinya wothi wa nambere wonekane iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Biashara cia andu aya na mawira maria marutaga ona mĩciĩ yao ndaria kĩrathimo iguru riao. Ndaria kĩrathimo iguru ria andu aria moimiranetie ngoro nawe, aria makuhoyaga na manaroho. Ndaria kĩrathimo iguru riao. Nĩndagũtĩa Ngai wa iguru, we Ngai uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-ini. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩnyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩnjiguĩte nĩwĩkĩte maũndũ manene. Nĩndĩharĩrĩirie thiĩ na mbere na gũtũtoranĩria na gũtũhotanĩra. Nĩnjetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ mwerũ ũgwĩka thutha ũyũ muthamaki wa thamaki. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa Friday. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Nĩ ũtũririkanĩte na ũgeka maũndũ manene. Nĩ ũtũhete mĩhũmũ ĩno Mwathani, ũgatũhe cikaro na ũgatũhe thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakũnenehia mũno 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 muthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũnyitĩrĩire na ũgatwĩka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ thengio nĩ gũtũhe irio cia kũrĩa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa me metha-inĩ makĩrĩa breakfast kana makĩrĩa supper kana dinner kana lunch, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ muthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu muthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonanĩtie, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Thũ nĩ itũgendeire na njĩra ĩmwe, no we nĩwe ũciharaganĩtie na njĩra mũgwanja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ nĩ irageria gũtũtuĩria ũtukũ na mũthenya nĩgetha itaũkwo na imenye ũrĩa tũhana na ũrĩa tũtariĩ, no nĩ ngũgũtĩa nĩ tondũ nĩ ũgũcirigithia njĩra na no ũgũcitururia muthamaki wa thamaki. Tũtiĩtaũkĩka na tũtiĩmenyeka ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Kĩrĩa twahoya no ũtũhumbe riri waku na ũtheru waku, na ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rwage gũkwambararia na kuga wĩ mũtheru. Jesu muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũthingu, Ngai mũtugi, twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ndamahitha wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Tweitha riri-inĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ na wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho. Nĩ tũkuonete kiumia gĩkĩ Mwathani, nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, na haha tũkinyĩte tũkinyanĩtie nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio inya ũtũhete. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatano Mwathani,
ona riu no turetikia no gutwihokera ndagika nyingi no gutwihokera mathaa maingi no gutwihokera mithenya mingi no gutwihokera ciumia na mĩario na mĩaka ya guguhunjia na gugutungata muthamaki wa thamaki twitigithukanitie na ũru wothe wa shaitani na tugetigithukania na mbara ciothe cia daimono tugetigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano tugatua matua mega na marumu na tukoiga ithuĩ tutikoinamirira ngai cia mbari tutikoinamirira ngai itahihagia ngai cia dagoni ngai itaragia icio tutikoinamirira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki tutikoinamirira ngai cia mĩthemba ya thĩ tukoinamirira ngai mutura muoyo tukoinamirira ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua ngai ũhonanagia ngai wĩkaga maũndũ manene ngai wĩgocithagia gũkũ thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we nĩwe tũgũtũra tũinamirĩire tutikoinamirira ngai cia indo tukoinamirira ngai mutura muoyo we ngai ũikarĩte gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru niwe tũgũtũra tũinamirĩire na twambararĩtie nĩndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra wĩ ngai mwega wĩ ngai mũthingu na wĩ ngai mũtheru tũkararĩtie magongona mothe marĩa mararutwo mũhuro wa riũa nĩ Saitani tũgakararia magongona mothe marĩa mararutwo mabũrũri-inĩ tũgakararia magongona mothe marĩa mararutwo matũũra-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũkeyohania na ũthamaki wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra ngatho icio kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tondũ nĩtuonete tũhotanĩire kiumia gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ andũ matuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ Saitani nĩ kũrĩ andũ mabangĩirwo kũragwo nĩ daimono hamwe na andũ ake matigũkua ndaria gũtũũra muoyo nĩ kũrĩ mabangĩirwo gũkua magĩtunywo indo nĩ kũrĩ mabangĩirwo gũkua nĩ tondũ wa maheni Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na angĩ nĩ igenyo ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru kĩũrago gĩothe kĩbangĩtwo nĩ daimono na Saitani na andũ ake andũ aku matiĩkua andũ aku matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa Ngai kĩgongona kĩa maranjiguo harĩa mũndũ arĩ mũndũ ũtuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ daimono mũndũ ũracaria ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa indo cia thĩ ndaria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki magongona mothe marutĩtwo nĩgetha andũ aku maharaganio aruti a magongona thikĩrĩriai na mũigue igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ nĩ rĩtĩkĩrĩku na nĩ rĩgacĩru na nĩ rĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe ahoi mĩhianano thikĩrĩriai Jesu mũthamaki nĩ mũthamaki Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe ũtoria witũ na nĩwe hinya witũ ũrĩa mũbangĩire wĩra wa Ngai ndwĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno haraganĩtie mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano haraganĩtie mĩcemanio yothe ĩratũnganwo nĩ tondũ wa wĩra waku ngaharagania mĩcemanio yothe ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ngamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngamĩharagania na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mehitho-inĩ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mabangĩtwo tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu reke andũ aya mataũkwo nĩ atĩ ndũhithaga andũ aku ndundu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio inya ithirĩte nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa twerekeirie tondũ nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndakĩhitha moko-inĩ maku Mwathani ndakararia ũrĩa andũ mareciria ndakararia ũrĩa thũ ireciria ndarekereria Roho waku Mũtheru arute wĩra na onekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakararia mĩcemanio yothe ndakararia mĩbango yothe ya ndaimono ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thayũ na gĩkeno nĩ ikuonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ aku nĩ mekũnyuĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ reke twage mwĩgatho na mwĩtĩo Mwathani tũhe ngoro ya kũnyiha nĩ tondũ nawe warĩ mwĩnyihia roho wa mwĩtĩo ndũkareke ũingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ roho wa mwĩonanio ndũkareke ũingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ roho wa ũici na wa wara na wa maheni ndũkareke ũingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ tweiga harĩ we mũthamaki wa thamaki tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ thengio nĩ tondũ wa ciĩko ciaku rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio
mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyirwo ni Roma gutiri ucambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kumbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ Roma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Hallelujah. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega kũgĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe na gweterera Ngai nĩ tondũ Ngai ndecenjia ona kana agarũrũke. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Mũruohorwo nĩ Ngai ũrĩa wohoranaga na mũtoranĩrio nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya mũno. We ũraigua ũrĩtwo nĩ thayũ, we ũraigua nogete, we ũraigua tokinyĩte mũthia, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ tũkũhete kĩande gitũ rĩrĩ ho nĩgetha Ngai witũ agũtoranĩrie na agwĩke wega. Thayũ na gĩkeno citionekaga thĩinĩ wa indo-inĩ iria twĩ nacio. Thayũ na gĩkeno cionekaga moko-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũraririkana harĩa tũrakinyĩtie ira, no nĩ tũroigĩte nĩ tũkwamba tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ayubu na nĩgetha nyambe ndĩmũthomere na ndĩmũthomeire rĩngĩ nĩgetha mũtaũkwo nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo iroto. Mwathani arogocwo. Na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, okorwo no mũririkane Ayubu akĩaria rĩ, oigĩte amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Nĩ twaririkana hau harĩ na rĩithe witũ. Kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na twakinya hau tuge amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno ũhoro wa iroto mũthenya wa ũmũthĩ na cioneki na andũ aingĩ ona ndingĩmenya tene nĩ ikoragwo ngĩmenya nĩ thimũ inya kana nĩ thimũ ithatũ, no nĩ thimũ nyingĩ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe understandire o ta ũrĩa ndĩramwĩrire mũthenya wa ira. Tareke hũthĩre mũgambo ũyũ, ici ti ciana ndĩ nacio woro-inĩ ĩno. Aya ti andũ a kawaida ndĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ agima. Na mũndũ mũgima rĩ, nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ rĩ, Ngai witũ nĩ amũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ mũtaũkĩtwo nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno na mũkamenya maũndũ marĩa me hinya mũno
thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata. Ũguo ndũkeire na wĩtaranĩrie gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai endete, wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ekũhũthĩra, wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai witũ megũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekwerekerio ituri-inĩ ciothe cia thĩ, makĩhuhaga coro makiugaga Jesũ nĩ Mwathani, na makĩanagĩrĩra makiugaga mehia metwo mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩharĩrĩrie ngoro yaku na meciria maku nĩgetha warie mũgambo wa Ngai witũ. Na nĩ harĩ na mũthuri ũmwe twaririe nake na njĩrire ndarĩ comment haha, na nĩ ateithĩkĩte mũno nĩ tondũ wa Theophilus TV gwake nĩ iranyita wega. Anjĩra nĩ akandehera ibuku rĩa iroto iria ciothe andĩkĩte, na nĩ iroto cia kuma 2008. Mwathani arogocwo. Na kĩroto gĩa 2008 nginya ũmũthĩ ũnjĩra nĩ mĩaka igana. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire anjĩra nĩ ekũrehe ibuku rĩu na nĩ njiguire ena kĩhoto, ti arĩndigire kana arĩhe nĩgetha tũrĩthiĩ through. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkĩrĩkanĩire. Ndona atĩrĩrĩ, rĩu ta ũyũ nakorwo no ũmũheni ũhoro wa kĩroto rĩ, egũkũrora ũguo rĩu ũyũ aroiga atĩa, nĩkĩ ũyũ aroiga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ mũndũ arora ũguo TV akame switch off. Rekei ndĩmwĩre nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Roho Mũtheru na nĩ tũrabatara ũũgĩ ũkĩrĩte wa andũ arĩa tũrarĩithia, nĩgetha Ngai witũ atũteithie, nĩgetha tũthikanĩrĩrie. Na kiugo kĩmwe njĩrire nĩ atĩrĩrĩ, ibuku rĩu ndĩrathoma rĩa Danieli rĩ 6:7-8 rĩ arĩthomete 2012. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ Ngai na mũgambo mũnene, ti andũ othe metĩkagĩra kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ chapter-inĩ icio, na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ti andũ othe metĩkagĩra kũingĩra. Gĩtũmi nĩkĩ? To ti andũ othe, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, ti andũ othe mahetwo kũmenya. He rwĩmbo rwĩho tũinaga atĩrĩrĩ, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo rũu tũrũthikĩrĩrie rĩngĩ o harĩ ũrĩ, na ndũkae kũnoga na ndũkae kũrakara mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ kana aria baba na aria baba ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu na nĩ ũgũtaũkwo. Na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũkĩarĩria ma thĩinĩ mũno na twendana. Ndũĩ ũngĩigua ngoro yaku nĩ yenda mũndũ rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwaria mwaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na njĩrire nĩ mũthuri mũkũrũ ena 68, 78 kana 68. Hau ũguo we nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ arĩkĩtie kũrera na nĩ etĩtwo guka. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo rũu twagũthaitha Ngai ũtũhe. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Israeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ atĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana
tanjira wi murathime ndagika-inĩ ĩno uhetwo roho wa gũkũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Githĩ ndũkĩrĩ mũrathime? Tondũ we nĩ ũraheo na nĩ ũhetwo ũmenyo na roho wa gũkũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ kiugo mũthuri ũcio njire nĩ athiũrũrũkangĩte na ndarĩ akora mabuku macio magĩtindĩkanwo namo nĩguo igire. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 33:21, Ayubu 33, harĩa tũroigĩte nĩ tũgũthoma amũkwaria Mũrungu nĩ aragia. Mwathani arogocwo. Tũingĩre hau nĩgetha rĩrĩ we wĩna ciũria nyingĩ rĩ, we ũragerera thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo rĩ, ũtige wasiwasi na ũtige kũgĩa na nganja na kũmenya atĩ Ngai nĩ agwĩtĩte na Ngai nĩ agũthurĩte na kĩroto, Bwana asifiwe, kiumanaga na kũrĩ Ngai. Kĩoneki kiumanaga na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩcenjia na ndaragio ũndũ ũngĩ, nĩ aragia na iroto na cioneki. Nĩthomete mũno ibuku rĩa Ayubu 21 no weraringi mũtwe wakwa tondũ hena topic ndĩrenda kũruta hau na ĩho na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingĩra thĩinĩ wa Ayubu 33, ũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 33 mũraini wa 14. Amũkwaria Mũrungu nĩ aragia. Gwĩciria nĩ twakinya hau. Namba cia mũgũri nĩ twandĩkĩirwo. Sena Njoki ndanatwandĩkĩra namba cia magũrũ-inĩ. Amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ. Tareke twambe tũkire hau. Ayubu akĩaria akiuga amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ. Ũguo rĩ, Ngai ndanogaga nĩ gũkwarĩria na iroto na Ngai ndanogaga nĩ gũkuonia cioneki, we nĩwe ũtonekaga. Mwathani arogocwo. Cioneki nĩ part ya iheo cia ũtungata wa Ngai. Iroto nĩ part ya iheo cia ũtungata wa Ngai. Na nĩ area sensitive mũno ya kĩroto na kĩoneki. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, andũ aya marotaga na monaga cioneki rĩ, nĩo metagwo anabii. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga kĩroto ũrotaga, ndũkanae gũkĩira kana gũkĩnyarara. Kĩroto o gĩothe ũrarota wĩ mũhoi Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkanae gũkĩira kana gũkĩnyarara. Ona kũrĩ angĩ mahũra thimũ makanjĩra atĩrĩrĩ, we Bishop, ndĩrarotire karoto ĩ, karoto wega karokire atĩa rĩu, karoto fani. Gũtirĩ kĩroto fani ariũ na ithe witũ. Tiga kũhũthia na kũnyarara mũgambo wa Ngai. Na tondũ andũ aingĩ makĩũraga nĩ kwaga ũmenyo rĩ, ndũkĩmenye ũmũthĩ no taũkwo gũtirĩ kĩroto fani. Ona korwo kũherethu nĩ oigĩte ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote, kũrĩ inyuĩ mũrĩ andũ agima nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ciana nĩ irotaga na nĩ ũthikagĩrĩria kĩroto rĩngĩ mwana ararotire ũkamakaga. Mwana akarota no kona kĩroto kĩu nĩ kĩaritũha na nĩ kĩagĩa na wasiwasi thĩinĩ wa nyũmba ng'ima. No mwana ũrĩa warota rĩ, arota kĩroto kĩnene kũmũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ Ngai mwene mwana rĩ, niwe mwene kĩroto na no akĩhithie harĩa ekwenda na no akĩerekerie harĩa ekwenda.
Mwathani arogocwo. Ndukanarie mĩario ya kũrigwo kana mĩario ya ũtũrĩka, karoto bani kana ũhũthie uge nĩ karoto bani, nĩguo andũ aingĩ moigaga. Na kwa wanũ igo ũguo uge wĩre Ngai akwe ni ndotire kĩroto bani, kĩroto itanamenya nĩ atĩa. Na nĩ tũraririe ũhoro wa rĩrĩ wa iroto kũriganĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda ikinyu ona wĩ toro ũkomete no wĩiguĩte, tondũ mũndũ wĩiguĩte ndariganagĩrwo nĩ ũrĩa areka. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ kĩroto gĩa kerĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli. Nĩ kĩoneki gĩa kerĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na haha nake Ayubu nĩ atũtarĩria twĩra atĩ amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Nake Mũrungu ũyũ waragia rĩ, aragia hĩndĩ ĩrĩkũ? Kĩroto rĩ, kĩroto ndũngĩrota ũgĩthiĩ na njĩra, nĩ hinya. Kĩroto nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ egũkomete. Na nĩ wega ona harĩa ũkomaga rĩ, Benedicta Ndegwa rĩ, na Ani Wanjiru rĩ, na Ani Kariuki rĩ, ũgacenjagia tũmacuka na ũkara wega na ũgatũhũra wega tũgathera rĩ, tũgaikaraga twĩ tũtheru. Tondũ harĩa ũrakoma rĩ, niho mwene hinya aracera na aroka gũkũhe ũhoro. Na ngĩũka akore kĩraro kĩa Mũisiraeli gĩgĩthahu rĩ, nĩ kũrumana arumanaga. Airio ngoro nĩkĩo rĩ, nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. Angĩũka akore gĩikaro kĩa Mũisiraeli gĩgĩthahu, Ngai ũcio nĩ kwaga agaga kuga. Iroto gwitũ ciagĩte tondũ bedroom citũ ihana gĩko na ihana takataka. Na ndũkaigue thĩna mwarĩ wa ithe witũ, mwarĩ wa Sayuni ndũkamake, ona Mĩrĩgĩtũ ndũkamake. Harĩa ũrathiĩ kũhurũka habatiĩ gũkorwo he hatheru, tondũ mwene hinya no acere ndagĩka yothe. Nakĩo kuona nyũmba nyingĩ iceragwo nĩ macaitani, tondũ gĩko kĩrĩa gĩkũ nĩ kĩa ndaimono. Mwathani arogocwo. Rora nyũmba yaku ũrĩa ĩhana, na yakorwo ĩkĩrĩ theru rĩ, wĩre Ngai nĩ wakĩmĩtheria na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ wetĩkĩria ũtatũ mũtheru ũingĩre nyũmba yaku ya na thĩinĩ. Mwathani arogocwo mũno. No kĩndũ 75% nĩ twagaga kwarĩrio nĩ Ngai na iroto na cioneki tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩkoragwo bedroom. Gũtirĩ kĩndũ gĩgĩko ta nyũmba ya na thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nyũmba ya na thĩinĩ andũ aingĩ magemagia metha-inĩ nĩ tondũ mendaga kũganwo nĩ andũ na mendaga kũganwo nĩ arata. Nyũmba ĩyo yaku ya metha-inĩ ĩkagũrĩrwo gĩtĩ kĩa kĩmenyekaga ti kĩbange wega, nĩ ũgũkora kĩinamanĩte. Nyũmba ya goro tĩmbũrumu thaka, no na thĩinĩ ũkoraga mbaika hau, ũgakora kĩrĩa hau, ũgakora we ta wĩbange, tondũ mwene hinya nĩ arĩ mĩbango. Mwathani arogocwo. Tareke njarie ũndũ ũcio na gũtuĩka ti semina-inĩ tũrĩ, no ndĩrenda ũteithĩke. Gĩko gĩothe kĩa mũndũ wa nja kĩa ihinda rĩake rĩakinya gĩtirekagĩrĩria presence ya Ngai. Ũguo nyũmba ĩyo mĩmenyerere no mĩige itheru, na nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Na nĩho ndĩmũkuhagĩrĩria ngamũheherera ngamwĩra mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua nĩ eke atĩa. Ngai witũ nĩ aragia, no nyũmba citũ nĩ ikorwo ciĩ theru. Gĩko ti kĩa Ngai. Ona we wĩiganagia ũguo ta cũcũ wa njoka, nĩ ũkwĩiga wega, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mũthingu,
na ngikorwo erire Isiraeli atiriria meguthie bara makinya kiraro-ini riria mundu ekumagara na hau githaka-ini guthie gwiteithia akoya gacakuria kenja karima ageteithia agacoka akehuguka agathika kiria kioima thiini wake ri ni maandiko. Bwana asifiwe sana kanisa, Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe. Ati nigetha Ngai agithie guceranga githaka-ini kiu angiona giko kia mundu ucio kimuirie ngoro, muci ucio wothe ni guthaha uthahaga. Mwathani arogocwo. Na mutikoigage na kanua ariu na ari aithe witu. Na matoni ndicera makwanyu inyuĩ Selina Kanome nama inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nigetha hinya no torania wa Ngai witũ wonekane na iganĩre bedroom citũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru, na ti mũtugo mutumia tindi agithiũrũka na gũkũ akĩendia ibeti, ngĩkĩendia misumari, acoke oke hwainĩ aingĩrĩte atĩ mĩrengeti-inĩ akome atĩ nĩ kwĩgũthagũtha tũmagũrũ atĩ na weterere warĩrio. Ndũkwarĩrio nĩ mũndũ tondũ wakoma na mathigino. Rĩu no komaga ta gĩtungu. Ngai arotũteithie. Mwathani arogocwo. Ari ithe witũ na ari na ariũ a ithe witũ nĩ ndĩmwendete. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ-rĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo, ũyũ nĩ watho ndĩraruta na ti gũthaitha ndĩrathaitha mũndũ. Tondũ angĩkorwo nĩ ũreterera kwarĩrio nĩ Ngai na nĩ ũraharĩrĩria ũtũhe ndũmĩrĩri ya kĩgongona cere gwaku na araika Ngai macere gwaku na mũkunũri matũ akunũre matũ maku ekĩre ũhoro, tondũ nĩguo maandĩko moigaga, tondũ akĩrĩ mũtheru-rĩ ona we ndũgĩthere. Mwathani arogocwo. Na ingĩ gĩtũmaga wone macuka ma brown nĩmo mathiaga mũno na ma black. Amen. Ma white maikaraga magĩkendio. Endia macuka Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Endia macuka nĩ njũĩ nĩ mwendagia ma black na kĩrĩa na brown. Iyo nĩ hithaga rĩrĩ gĩko. Mwathani arogocwo. Iyo nĩ hithaga gĩko na tũrĩ horo wa iroto-inĩ, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmumĩrĩra, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũguũrĩria, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwarĩria na iroto na cioneki, ikarai mũrĩ atheru ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ikarai mũrĩ atheru. Na tũtirathera nĩgetha twendwo nĩ arume kana nĩ atumia, nĩ tondũ wa ũrĩa watwĩtire, tondũ nĩ mũtheru. Alafu wathambia bedroom yaku tiga kũmĩiga kĩnyau. Nĩ gĩaki kĩnyau gĩtendebea. Tirumia kĩrĩa wĩnayo rĩu we rĩu atĩ Esther Karanja atĩ wĩ wa gũkoma ũnyitĩte gĩtendebea ũguo. Ingĩgũkora mũkomete nakĩo ingĩkũhũra iboko. We nĩ irĩ meaning yacio kũringana na iganda ciacio. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ ndikomaga rĩrĩ itanyitĩte gĩtendebea gĩkĩ ũkũrota na nyamũ njũru. Atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthuthagĩra. Kwanja ona ndekĩra rwĩmbo rwa mũrũ ithe witũ ng'ania-rĩ na nĩ rwa ndaci. Na wĩ mũhonoku. Amen. Kaĩ ũmũthĩ anga kanitha nĩ ĩgarũrũkire. Ũmũthĩ mũtikage kũhotha tondũ nĩguo mwahunjĩrio kĩrĩa mwaga kũhotha. Ngai witũ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩmwendete mũno. Na nĩ wega kũmwĩra. No ũtheru-rĩ ti macuka ma goro kana itanda cia goro. Ona ti kũhũra nguo na macuka maingĩ, macuka na mathabuni ma goro. No mahũre mathere na maikare me matheru. Ici itionekaga cikinyaga itharanĩtwo. Bacara no akĩgũra icio mũndũ rũme
no tanjira mafiu ma Beatrice Ngugi ati ngukore hau mwena Milika Gitau ati murathara na macuka ma brown inywe ni ngurorana na inywe mwathani arogocwo haleluya nigetha Ngai uyu arie ri no nginya ukorwo ukomete handu no nginya ukorwo tondu ni umenyaga na Jakubu haria anogeire agikoma akioya ihiga ni ahathondekire ndathiri reketie pu Bwana asifiwe ni ahathondekire agicoka agitha ihiga riega niguo mandiko moiga thini ibuku ria kiambiriria agikoma agitira nario mutwe niguo arotire akiona araika Ngai ati ngathi yo ima iguru na ni tiri-ini no ni amba kuhathondeka wega amba kuhahaririria wega tondu hari karui hau uguo gwiciria akiamba gugithamba na arakoma thi muru ithe witu Jakubu na koya ihiga akarithondeka wega agakoma tondu ndari undu ungi angiekire no iguru ritiagire kuhinguka na reke ngwire area yo mundu gwitwo Jakubu akomire ndiari nyoka tondu korwo nyoka ni ageraga hau ndangiarotire iroto icio akire saitani mwathani arogocwo amen Bwana asifiwe agikoma na akirota mandiko moigaga onire ngathi na ndukone kiroto kihinya ta giki kiarotirwo ni Jakubu eturumithitie thi igaturuma iguru ati araika Ngai maroka magikurukaga ni wira uriku marutaga wa mbere Bwana asifiwe ni wira uriku marutaga ni kurangira mundu wao tondu hau ni athondekete ni hatheru Bwana asifiwe sana tondu hau athondekete hari hatheru na hari hathondekirwo ni moko ma mundu murathime na ngucia ni agithete tuhuti twa green twega twa gukomera Bwana asifiwe sana iguru ritingiagire kuhinguka tondu handu hau ni hahaririirio ni Jakubu when you hetwo mattress no iturage nungaga thigino kuma January nginya December waigira nyumba ukaigwira nunga kuguma na te Jesu ni aroka ni kwa jingi ukaujira mwathani agoco nyumba ikinuka kuguma ni kurora gogu ukarigwo kariki haleluya amukwaria Mulungu ni aragia rimwe eni ona ria keri andu mangiaga kuromboria mwathani arogocwo nyendai tu tonani no ndimwendete haleluya tathikiriria ni kiroto-ini aragia kiroto-ini Mulungu uyu kioneki-ini gia utuku ni wona ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana andu meka atia magwatwo ni toro munene hindi iria makomete uriri no igwe nimwetikirie gukoma uriri ucoke ukorwo hana mathoko news sida ni kwako hautaongereshwa na ndoto na cioneki itiguka iguru riaku na ndukanetikie ahunjia aria maregaga uhoro wa iroto cia tumia na iritu tondu aya nio mahuthikaga guthie kwira muhunjia ni ndironirio ni kuri umwe twaiguiria kihura kiroto kia muiritu na ni guthie athire kumuhe revelation na akimwira uria guikara na niguo guikarire na akaruga screen ni kuga airitu matirotaga iroto we ndethire mandiko mothe ma iroto ati na atumia matiagirire kurota akiri mandiko maroiga Ngai ni thiini wa ibuku ria Joeli ngirigwo kai hau ariganirwo no hamuhothio kirathima nduri ukameraga Joeli 2 tikiria gitigitio ni itono ri Bwana asifiwe ni hari kingi gitigitio ni riri
nĩ gĩko gĩa thabuni kĩragiria waranĩrie na Ngai. Oya thabuni wĩthambe, no thiĩ ũkome handũ hega, ndũgathiĩ gũkomera mbito ti rĩrĩa mwakomagĩra makĩrĩa maboco na ona ũngĩkomera maboco macio me matheru na ũkamacenjagia na matikagĩe ngũngũni na nda na thuya na ngee, Ngai no egũka ũmathondekete wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ, na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ na ndũkae kũrakara. Na please onokorwo nĩ kũharĩria sadaka yaku ndũkainũke nayo, ũtigĩrĩre nĩ wahotha. Namba ya kũhothera nĩ paybill 41981 na 0721237982 na 0720443464. Watu wengi wa Kiambu wa ukweli wanaendanga na sadaka hata kwa kanisa. Wanasema tumekasirishwa sana leo. Ni heri niende nikunywe soda mahali pale no ndikahothera ucio muhunjie. Ti ni ũhothagira na wĩra wa Ngai ũrũgamaga naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ. Ũguo gakoma handũ hega na ũkamĩkaga sure nĩ hatheru na nĩ hare wega. Ngai angĩkorwo nĩ akũhotithĩtie kũgũra gakondoro, gũra gakondoro kega na ũgakagarũranagia, ũgakarutaga nja, gakahũrwo nĩ riũa, ũkamĩkaga sure kũndũ kũu na kũraguma nĩ wathambia nĩ gwathera. Ona ũngĩgũthambia na thabuni wa kĩbandĩ no gũgũthera na kũguma nĩ gũgũthira. Tondũ mũrukĩ ũcio wa kũguma Ngai ndarenda kũigua. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa ũgumu ũcio nginya wa nyũmba, nginya na ũhoro wa mold ũrĩa muonaga ũgĩkũrĩra nyũmba wa ngirini. Nyũmba ici ibatiĩ kũrutĩrwo magongona. Akona na nyũmba yaku irĩtwo nĩ gutu. Kwanja ta arĩa mabũrũri-inĩ ma nanja akorwo nĩ ũtigĩte nyũmba yaku gũkũ ũgakoraga emerereirwo nĩ ngirini. Ũbatiĩ maandĩko moigĩte ũkamĩrutĩra igongona, ũgeta mũthĩnjĩri Ngai mũthogorane amenye nĩ igongona rĩrĩkũ. Hakinya hau andũ mathiũka Kenya matingĩtwĩra. Ngai toro wĩhokeku. Hau tiho tũkiuma. No gĩkĩ kiugo nĩ kĩega tondũ gũtirĩ ũndũ gĩtatwĩrĩte. No ũkoraga ũngĩrĩ nĩ gũthiĩ athiria gĩtiga mũciĩ ũkĩmerererwo nĩ gutu. No ndaririkanaga no ngĩe kũu nĩguo ngwendaga kuga no ngĩe kũu mũciĩ no kũrĩo na gutu. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa taũni kũrĩ na andũ matarĩmaga hau nja hao. Nginya hau rero ũrute iratũ gakunia-inĩ ka makongo ka brown kena gĩko na kone ona kena gĩko. Na nĩ rero ũrute iratũ kĩingĩra nyũmba ti harĩme hena kĩnyeki kĩ hau ũguo mũrango-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mũgũthera inyuĩ nĩ ndĩrera inyuĩ nĩ kũrorana na inyuĩ. Haya. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Mwathani arogocwo mũno. Nĩwe ũngĩenda mũndũ mũno nĩ ũmũhingũkagĩra ngoro yaku. Nĩ tondũ wa kũmwenda mũno tondũ nĩ ndĩmwendete rĩ nĩkĩo ndĩmũhingũkagĩra ngoro. Mwathani arogocwo na ndũkanaigue thĩna ũgĩturĩini ciana ciaku biacara ĩrĩa ũrutaga. Wakorwo ũrutaga wĩra wa mechanic ndũkanaigue thĩna gũturĩini mwana waku wĩra ũcio. Ona korwo tigua karuta rĩ reke ikarage na koci oĩ. Niĩ tondũ ndingĩigua thĩna kũmũturĩini ũtungata ũyũ na mũmenye to maũndũ maya twanahithwo mũno. Twanahithwo mũno. Bwana asifiwe. Na ti wega ũguo mwĩthambaga passport atĩ nĩ wamenya nĩ ndĩ na ihenya ngwĩthamba o haha ũguo kũngĩ ũratigĩria atĩ ũrethamba o haha tu ũgethamba atĩ ũthiĩ ihenya. We mĩrĩtere we nĩ ndakuona we atĩ ũrethamba o haha tu mwenani cege. Aca nĩ tũgũcenjia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani aingĩ aitũ na twanakĩrĩra makanitha-inĩ matiganĩte.
mwĩrĩ ũcio wa Mwathani wanaga gũtũhonia, wanaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, tondũ harĩa ũracoka ũkainũka ũgathiĩ ũgakoma Ngai ndangĩkwarĩria. Njuĩka nĩ wanyita. Gĩathĩ gĩatinda mũtungatĩri arutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũharĩrĩria gĩathĩ. Na mũthenya ũcio nginya andũ mathiaga na nguo cia white ngacu. No nĩ kũrĩ white ĩtakĩgacaga na kũrĩ angĩ gacaga. Ile gacaga ũkarigwo atĩrĩ nũũ ũgacirie. Githĩ tiwe ũgacirie. Tarĩ ithuĩ tũgacirie. Ũgakĩona rĩu andũ nĩ magĩkinya harĩa gũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ kĩu kĩanaga nĩ igongona iritũ ariũ na arĩ ithe witũ rĩrutagwo makanitha-inĩ rĩa gĩathĩ. Na nĩngenaga nĩ andũ arĩa mabreakaga the bread na makabreak the bread ũrĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nyĩrĩ harĩa ũrainũka gũthiĩ gwĩtirania ũkĩrikĩra ũhoro wa mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo rĩ, ndangĩũka nĩ gutu ũrĩa wĩ kũu, nĩ thĩna ũrĩa wĩ kũu wa kamũrukĩ ga kũguma. Rĩu gĩathĩ gĩkarĩo o ta ngima, gĩkarĩo kama kawaida. Amen. No nĩ kĩagĩrĩire na nĩ twagĩrĩirwo nĩ twa break the bread ĩgoka ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Ũkĩharĩrĩria mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene rĩ, ta harĩrĩria nginya nyũmba yaku ya na thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ gwa gĩathĩ, rũciũ nĩ gwa gĩathĩ, ngũtiga ndatheria nginya bedroom yakwa, hũre macuka, hũre bathi, ndĩkũhũre manuka tũka spray kanungi wega, keho getagwo ndũni, ngagetagwo kahũra macuka ũguo kũu. Ta nĩ ũgeka ũguo rĩmwe ũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ kana ũkĩamũkĩra. Na korwo no mũhote ona no ũbreakage the bread, tondũ twĩrĩtwo ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. No tũtiĩrĩtwo nũũ naũ, nĩ niĩ nawe. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ngwatanĩro ya mũciĩ na nĩyo bathaka ĩrĩa yarĩ ũhoro wa gĩathĩ nĩ mũritũ, ndikwenda kwamba kũgweta tondũ nĩ lesson yaguo. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũhoro wa iroto, ndahota gũthiĩ mũno ningĩ nĩmwe ahunjia nĩguo tũkoragwo, ndahota gũthiĩ mũno ndemwerekera. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩroto. Kĩroto nĩkĩo gĩoka gĩkuanĩte na ũhoro wa ũtheru na ũhoro ũrĩa andũ mathiaga makarĩa gĩathĩ, ũgeciria rĩu atĩ niĩ ũmũthĩ ndatinda gĩathĩ-inĩ. Wĩ nyũmba gwaku wĩ toro nĩ ũraririkana ũrĩa igongona rĩu rĩkũhanaga, no mwene rĩo ndangĩaria tondũ wa kũu gwaku ndangĩũka. Na araga gũka nĩ tondũ wa gĩko. Karamu gakwa mũigire kũ inyuĩ? Ndakona mbara nĩ yathira. Mwathani arogocwo. Amũkwaria thĩinĩ wa Ayubu 33:14-15-16 twambe tũkinyie hau. Amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ gũtarwo tũtaragwo. Kĩoneki kĩa mbere, kĩroto, ti kĩa mbere, sorry, ndũkae kũnyita ũguo, kanua nĩ gaterethaga. Kĩroto, kĩoneki gĩkoragwo kĩrĩ ũtaro mũnene mũno wa kiugo kĩa Ngai wa gũkũharĩrĩria maũndũ marĩa menjĩra na marĩa megũka, gũtekũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa ũgũikara matakinyĩte no tamonete. Ũtungata ũyũ tũratungata ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ andũ mena wĩra wa ũndũ ũcio, ona ta my sister ũrĩa nyumĩte thutha na andũ angĩ twĩ nao Kawangware ndawarĩtie kĩndũ mĩaka 19 mĩthiru
19 good years. Na nĩ hĩndĩ ũrahinga. Bwana asifiwe. Na ndikwenda kwaria muno, no kĩoneki nĩ gĩkinyanagira, kĩroto nĩ gĩkinyanagira, kĩrĩa gĩtũmaga na ciroto citũ cia gũkinyanĩra rĩ, tondũ twarota ũmũthĩ turenda ũndũ ũcio hinge rũciũ hau. Nĩ kũrĩ maũndũ mahingaga hau na nĩmo ndĩgũthomithia hingaga hau. Ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai, uririkane nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Legion ũrĩa daimono ciarĩ thĩinĩ wake. Mũndũ ndakũranaga Jesu, no daimono nĩ ciakũranaga ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo ciamũririe, mũrũ wa Ngai woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya, tamaka nginya daimono nĩ irataũkwo ihinda tikinyu. Kĩrĩa kĩo twĩke atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ tũĩ ũkĩte nĩ tondũ wake, tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ we nĩ ũgũtũnyarira mũndũ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũreke tũingĩre harĩa rũũru-inĩ rwa ngũrwe. Rĩu tũtirĩ ũrutani-inĩ ũrĩa tũrutanaga wa magongona hau nyite, tũrĩ ũrutani-inĩ wa iroto na ũhoro-inĩ wa ũrutani wa Jesu Kristo. Daimono icio cioima thĩinĩ wa mũndũ ũcio cigĩthiĩ rũũru-inĩ rwa ngũrwe rũrũ rũgĩkĩharagana. Jesu mũndũ ũcio ahota kwaria rĩ, akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ. Jesu akĩmwĩra hihi inũka mũciĩ. Nĩwe nĩkĩ? Rũrũ rwaingĩrire rũĩ rũu nĩ rwathahira, ndangĩerirwo ingĩra harĩa wĩthambe. Na akinya mũciĩ andũ ao mamuona na gĩkwa kwamba gwĩka atĩa? Kwamba gũthamba. Rwerirwo atĩrĩrĩ, wambe wĩthambe, wambe ũinũke mũciĩ, ũthiĩ wĩonanie kũrĩ andũ anyu, ũcoke ume hau athĩnjĩri Ngai. No Sena Njoki, ngono nĩ njega, tindagũkiuga tu wetherete ngono Sena Njoki mwĩna Godchild na Mĩrĩrobi. No rĩrĩ, harĩa ũrĩthiĩ gũkoma ũrĩrĩ, niho mũrũ wa Ngai arĩũka, niho harĩtũmanwo nĩ igũrũ, ũke ũhingũrwo matũ, wĩkĩrwo ũhoro. Ũheo ũhoro wa thiri cia matu-inĩ, ũheo ũhoro wa thiri cia bũrũri, na ũheo ũhoro wa thiri cia kĩgongona ta gĩkĩ warĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na iroto ciothe nĩ imenyekaga na kũrĩa iroima. No kamenyeka lefo-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya kĩroto. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaigua nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũũri. Nĩkĩo rũũri rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Danieli rwekĩrirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai rũtũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rũgĩtuĩka maandĩko. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mĩrĩgĩtagia ona wĩ mũkũrũ, ti ũkoigaga atĩ wĩ mũkũrũ ndũgwĩthamba, nĩ ũgethamba ũgathera nĩgetha warĩrio nĩ Ngai wĩ harĩa ũkomaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũngĩ wanjirire we nĩikaraga mweri ona atethambĩte tondũ nĩ akinyire menopause, ũguo na ndoĩ Ngai eraga kũmwarĩria nĩkĩ, tondũ mũndũ ũgĩkinyĩte citwe. Niĩ ndirabatara kũmenya kana nĩ ũkinyĩte menopause kana ndũkinyĩte. Ndĩrabatara ũthikĩrĩrie ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Tacoka na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na ndũkae kũhumbĩka biũ. Tacoka kamũra-inĩ ga kerĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Naguo ũndũ ũrĩa ndonire na kĩoneki kĩu nĩ ũyũ. No ririkani tũrathomete. Nĩkuo ndonire atĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Shushani, o bũrũri wa Elamu, na nĩrĩo mũciĩ wa mũthamaki. Ningĩ ngĩrota rĩ, wona
agĩthiĩ na mbere na kĩroto kĩu. Ningĩ ngĩrota rĩ, ngĩona atĩ ndĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ulai. Mwathani arogocwo mũno. Ambĩrĩria na kuonio kĩoneki gĩa thenga. Acoka twarithio raini-inĩ ya iroto. Mwathani arogocwo. Na ambĩrĩria kũrota. Cioneki cia muonia kũrĩa arĩ, ũrĩa gũtari na ũrĩa kũhana na ũrĩa gwĩtagwo. Na ningĩ nĩ ambĩrĩria ningĩ gũthiĩ na mbere na kĩroto. Onio kĩroto rĩ nĩ kĩarona hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ulai. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ tũrathomete nginya kamũra-inĩ ga gatatũ na tũthome gaka na ũmũthĩ, na mathaa maitũ nĩ mega, matirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka hũgũrũrũ-inĩ ici cia rũĩ rĩ rwa Ulai rĩ, nĩkĩ mũndũ gwĩtwo nĩkĩ areka kũu? Kĩoneki wonaga tarĩ kuoywo woywo. Taririkana na nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio na no tũkũũthoma. Mũrũ wa mũndũ aiguire tarĩ kuoywo oetwo, agĩtwarwo thĩ kũndũ gĩtuamba-inĩ. Nĩwanyita? Kwĩ mahĩndĩ manyagĩkĩte na gũkĩgĩa mũrurumo. Tareke ngwĩre, no ikare haha njikarĩte haha kĩo. Ngai nĩ arĩ hinya anjoe tũikarĩte haha nawe, rĩngĩ nĩ rwĩmbo tũrathikĩrĩria, na ndware na nyonie maũndũ marĩa kwendaga kũnyonia, na njokio ha. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩoneki Ngai no agerere njĩra o yothe ĩrĩa angĩenda kũgerera, akĩenda gũkuonia kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ ngĩgĩtira maitho, ngĩcũthĩrĩria ngĩona ndũrũme irũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ, nacio hĩa icio ciarĩ ndaya, na rũmwe rwacio rũkaraiha kũrĩ rũrĩa rũngĩ, na ruo rũu rũraya rwamerete thutha wa rũu rũngĩ. Njika nĩ wataũkwo. Gatagatĩ-inĩ ka kĩroto-inĩ gĩkĩ rĩ, Danieli agĩcũthĩrĩria akĩona ndũrũme irũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Hũgũrũrũ, ona ndũrũme icio rĩ ciĩ kũu irũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Na akĩona rĩrĩ ciarĩ na hĩa ndaya, na rũmwe rwacio rĩ rũkaraiha kwĩ rũrĩa rũngĩ. Ũguo rũhĩa rũrũ rũmwe rwĩ haha na rũu rũngĩ rwĩ haha, no nĩ hĩa ici igĩrĩ, rũmwe rwĩ haha na rũmwe rwĩ haha. Mwathani arogocwo. Ũguo rũmwe nĩ rũraiha raihu kwĩ rũrĩa rũngĩ, no ciothe nĩ hĩa. Arabu na rũmwe rwacio rũkaraiha kũrĩ rũrĩa rũngĩ, na ruo rũu rũraya rwamerete thutha wa rũu rũngĩ. Rũhĩa rũrũ rĩ rwamerete thutha wa rũrũ rũkuhĩ. Mwathani arogocwo. Rũrũ rwamera na ruo rwathiĩ rũthiĩte, ndiĩ kana harĩa heragwo nĩ Gĩkũyũ njoka na ruo gĩthiraga na ruo ndiũĩ, no rũrũ rũmwe nĩ ruo kana rwaraiha na rwamera thutha wa ici ingĩ, na nĩ ruo rwamera na rwaraiha. Na rũhĩa rĩ ndĩrenda ũnyite ũhoro wa hĩa ici mũno, na ndũkae kũriganĩrwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ tũgũcoka tũingĩre ũhoro-inĩ wa ũthamaki. Mwathani arogocwo. O ũhoro-inĩ ũyũ wa Danieli na kũguũrĩrio rĩ nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũthamaki ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na ũrĩa Roho wa Ngai egũtwĩtĩkĩria, na mahinda marĩa Ngai witũ egũtũhe.
na tene raraiha kwĩ rũu rũngĩ tiga ũigue kamũra-inĩ ga kana. Ngĩgĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo ĩgĩkimana ĩrorete mwena wa ithũĩro na wa gathigathini ona wa gũthini, na gũtiarĩ nyamũ ona ĩmwe yahotaga kũmĩtiria. Ningĩ gũtirĩ na wa kũhonokania harĩo. No ririkana gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩa kaigana, nĩ kĩroto gĩa kaigana. Mwathani arogocwo. Ntanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ kũritũha kĩraritũha kana nĩ kũhũtha kĩrahũtha. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ amenyera iroto. Ũguo Ngai rĩu aramwarĩria na maũndũ maritũ mũno. Nĩ kũritũha mararitũha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ wahota gwĩka atĩa? Gũtirĩ yahota kũmĩtiria. Ningĩ gũtiarĩ na wa kũhonokania harĩo. No gwĩka yekaga o ta ũrĩa yendeire, ĩgetũgĩria na ĩgetũgĩria. Ngai ĩgetũgĩria. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatano, tondũ hau no tũkũgweta tũtikuma mũno thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Na rĩrĩa ndecũranagia ũhoro wayo, ngĩkĩona kĩrũhĩ gĩgĩũka. Kĩrũhĩ gĩgĩũka kiumĩte na mwena wa ithũĩro, gĩgĩtuĩkania thĩ yothe, nakĩo gĩtiahutagia thĩ gĩgĩthiĩ. Nakĩo kĩrũhĩ kĩu kĩarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene mũno thithi. Kĩrũhĩ nĩ gĩtũ, tandorera ibuku-inĩ ya Gĩthũngũ nĩgetha andũ aya manyite, tondũ nĩ njũĩ mwĩna cio. Nĩ njũĩ Stephen Njoroge wĩ UK wĩna ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ, na fashion ĩrĩa wĩnayo rĩ, okorwo nĩ King James na okorwo nĩ NIV, nĩ njũĩ nĩ ciarĩtie maũndũ rĩngĩ tofauti hanini. Mwathani arogocwo. Nĩgetha andũ manyite kĩrũhĩ nĩ kĩĩ. God child nĩ njũĩ wĩna ya Gĩthũngũ. Ngai amũrathime mũno. Rĩu nakĩo kĩrũhĩ gĩkĩ kĩna rũhĩa rũmwe ta munyi. Bwana asifiwe. Kĩna rũhĩa rũmwe ta munyi na gĩũkĩte speedy. Tanjĩragia atĩrĩrĩ, kĩroto mũtinanjokeria, nĩ kũritũha kĩraritũha kana nĩ kũhũtha kĩrahũtha. Kĩroto gĩkĩ kĩa Danieli, kĩoneki gĩkĩ arona rĩ, kĩroto gĩkĩ ararota gĩa kerĩ rĩ, nĩ kũritũha kĩraritũha kana nĩ kũhũtha kĩrahũtha. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mahinda marĩa kũrario kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ moraga mũno. No andũ aingĩ rĩrĩa kũrahoywo rĩ, nĩ monekaga mũno na rĩrĩa kũrainwo, ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩrĩa kiugo kĩambĩrĩria kwario andũ aingĩ nĩ macũngaga, tondũ gĩtiendetwo ũguo ũreciria. Gĩtiendetwo ũguo ũreciria. Bible study ndĩendetwo, nakĩo ona kanitha inĩ gũtikoragwo na andũ aingĩ a gũka Bible study. No hĩndĩ ya kĩgoco kũihũra. Na rĩrĩa ndecũranagia ũhoro wayo, ngĩkĩona kĩrũhĩ gĩgĩũka. Akĩrĩkia gwĩcũrania rĩ, akĩona ningĩ kĩrũhĩ nĩ kĩoimĩra harĩa. Na waigua gĩkĩ kĩna hĩa cigana? Na ũmenye atĩrĩrĩ, haha ũnyite mũno, nĩkĩo ndakwa nĩ tũgũcoka harĩa. Ũgĩcoka kamũra-inĩ ga kana rĩ, ndũrũme ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Danieli onire ĩrorete mwena wa ithũĩro. Acokire akĩmĩona ithũĩro, gathigathini ona gũthini, na gũtiarĩ nyamũ ona ĩmwe yahotaga kũmĩtiria. Mwathani arogocwo. Ningĩ gũtiarĩ na wa kũhonokania harĩo. Ũguo nĩ nyamũ yoka, na nĩ nyamũ rĩrĩ ĩna ũru mũingĩ. Nĩ nyamũ ndĩngĩhota kũhutĩka. Mwathani arogocwo. Ndĩngĩhota kũhutĩka, ndĩngĩhota. Haya, nĩ waigua nĩ tuima hau.
gutire mundu ngihota kuhonokania kuri yo no gwika yekaga o ta uria ikite atia yekaga o ta uria ikite atia ye na igetugiria haha niho ndenda riu tunyite ni tugiria mwathani arogocwo na tondu ni etugiria ri twaingira kamuraini ga gatano ri agicurania uhoro-ini wayo ri ningi akiona kiruhi gigiuka kiumite na mwena wa ithwiro gigitwikaniria thi yothe uguo gitirarugama kirathiuruka thi yothe uguo githitwikanirie gitirarugama kiruhi giki mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gitwikanitie gigitwikania thi yothe nakio gitiahutagia thi gigithi nakio kiruhi kiu kiari na ruhia ruru rumwe runene muno thithi heici umenye ni hari ruhia rumwe haria twathoma ruraihu na rumwe rukuhi na ruru ruraihu ri umenye kuratwika niruo rwa kura thutha mwathani arogocwo na nä mwekaga nä mwacokia nä ndona nä mwanyita nä kå ritå ha kä rathi gä kä ritå haga tondå Danieli nä agimarire iroto-inä nä agimarire cioneki-inä noguo nä guo tå gå ikara å thamaki-inä wa Ngai ndå kå rota å må thä å gä curia nyeni å coke rå cio ningä å rote å guo å gä curia nyeni nä å rabatara kå gimara ndå kå rota å må thä ukigwa irima ucoke ningi rucio na ni ukinyirie miaka 30 urote ukigwa irima. Paulo akiaria kiuga riria ndari mwana ndekagota mwana na mwikire wakwa wa maundu wari ta wamwa no riu tondi mundu mugimari. Bwana asifiwe. Ndikagia ngudi taguhura ki leke imikire itu ya maundu ikorwo iyogima mitaukire itu ya kigo kia Ngai ri ikorwo imegima na murire witu wa kiugo giki kia Ngai ri itikirai tugimare nigetha turi irio nyumu to ni tumite telefoni ya Serelaki ni tumite telefoni ya gukimirwo karia na gakima tumetoka hiyo ni tumite telefoni ya riri spoon feeding oguo ni tumite telefoni hiyo na wire foini igi na witikire ni urakura nginya meciria ni kiugo kia Ngai ni ona ngoro yaku urakiigua ina thayo ni tondu wa kiugo kia Ngai ona rurimi rwaku ri rugitigite gucoka kurakara matua mangi mari uratua ri uragitua matua kamenya tiwe watua ni Ngai ona iroto-ini ri Ngai egugitugimaria ona cioneki-ini ri Ngai witu ni egutugimaria. Mwathani arogocwo. Ina mama ya mathaka ai okay mwathani arogocwo. Tutirikitie na muraini wa gatatu na wa kana na wa gatano na tutikuingira muraini wa gatandatu ona rucio ona Jumatatu Ngai atukinyaniria na twihokera muthenya ungi tutanyitite haha wega uria ndirenda munyite. Mwathani arogocwo muno. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanio ya Roho Mutheru iroge na ithui na irikara na ithui na iko ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Njitagwo Bishop John Githiri na ndi thiini wa mahoya